nĩ ngatho nyingĩ na kũringana na ndereti ĩrĩa mwena yo nĩma nĩ ĩracangĩra maũndũ maingĩ mũno marĩa marehanĩkire thutha wa ithurano icio nini, na arĩa maramũrĩkirwo mũno nĩ andũ anini arĩa matanakorwo makiuga nĩ marathiĩ gũikia kura ithurano icio kana ceceni-inĩ icio nini na icigo-inĩ icio irarĩ na ithurano icio, na koguo tũgacarania na ũmwe wa atongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũteti hihi wa gũcenjia kũringana na maumĩrĩra marĩa maraumire thutha wa ithurano nini icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ? Marĩtwa nĩ Kĩmani wa Wachira. Ũteti nĩ hĩndĩ ũkwambĩrĩria kũnyita thĩng'a tondũ ciama cia ũteti nĩ cirethimire icoka thutha wa ithurano iria cirarĩ kuo nini na cirona ũguo cihana hinya-inĩ wao. Mbeũ njĩthĩ nao nĩ mararorire makona ũguo ũteti ũrahanire na nĩ marauga rĩu makwambĩrĩria kũingĩra ciama tondũ independent candidate arĩa marĩ kuo matinahota kũgĩa kura nyingĩ ũguo meciragia, na nĩ twakiugĩte ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twĩ partyless na twĩ leaderless, no nĩ tũronire na nĩ tũramenya atĩ thutha wa by election ũtongoria umaga gwĩ ciama, na nĩ tũrauga ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkũingĩra ciama nĩgetha tũhote gũcenjia ũteti wa kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Uga ũteti ũgũcenjia atĩa na kũratuĩka wa mbere mũtinaumĩra gũthiĩ gũikia kura, na wa kerĩ ũngĩrora namba ya arĩa maraumĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩ nyihĩte mũno na ĩrathiĩ na mbere ĩgĩkunderaga mũrĩ ta andũ ethĩ? O ta ũrĩa kũhanaga na ũteti-inĩ, mbeũ njĩthĩ maita maingĩ nĩ maremagwo gũthiĩ kuoya kura hĩndĩ ya mayahingũrwo, moyaga ndagĩka cia mũico. Mbeũ njĩthĩ aingĩ kũrĩa marĩ tikuo magakorwo hĩndĩ ĩyo ya gũikia kura, koguo twetereire magĩthiĩ kũhinga kũrĩa ũikia wa kura nĩgetha tũkorwo tũgaikia register igĩthiĩ kũhingwo, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgatenyera ndagĩka ya mũico tondũ nĩguo tũgakorwo tũkĩmenya kũrĩa tũgaikĩria kura, tondũ hatirĩ bata njoere kura yakwa Kiambu na hĩndĩ ĩyo ngakorwo wĩra ndũmĩtwo Maraba na no njagũranĩre Maraba. Koguo ihinda rĩa kinya nĩ tũkeyumĩria ithuothe arĩa tũtoete kura tuoye kura, no tũgĩkaga ũguo no tũrathiĩ na mbere na gũtwara kits ici mathukuru-inĩ maitũ na kũrĩa kũngĩ nĩgetha mbeũ njĩthĩ mathiĩ na mbere kuoya kura, arĩa moĩ kũrĩa magakorwo hĩndĩ ya gũikia kura ĩgĩkinya. Thirikari nĩ ĩronekire ĩrĩ na ũhotani thutha wa kũhũthĩra icoka ciayo, hinya wayo, mbeca ciayo na gũtigĩrĩra nĩ maiyũkia ũhotani icigo-inĩ ngũrani. Hihi mũtirona tarĩ ũguo gũgathiĩ na mbere hĩndĩ ya ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ? Aca, mwaka wa 2027 ũteti ũgakorwo wĩ tofauti tondũ ũgakorwo ithurano cia kũndũ guothe. Thirikari nĩ ĩrenda kuonania ĩna hinya na uge nĩ marahũthĩrire hinya mũkĩrĩku na mbeca nyingĩ, no ithurano kĩa 2027 kĩrĩa kĩnene matingĩhota gwĩka ũguo. Koguo tũtinagũra guoya ũcio atĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩrire icoka na kuonania ũthirikari mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya, ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkeyumĩria na tũthiĩ tuge uge witũ-inĩ harĩa ndebe-inĩ. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, na ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndĩ Kiambu taũni, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.